Nä rå cinä rwega rå cinä rå rathime nä matanya makwa atä arä a hothe må ratwä rora må rä kuma ngongo ciothe ciumaga huho må rä thayå nä tagwo Michael Njengo må thea nä njugaga nä thayå å cio nä guo twagä rwo nä kå iga handå hothe bå rå ri witå wa rå ma na må no makä ria bå rå ri witå wa gä kå yå thayå å rä a thayå ma Jabaira. Good morning Njenga. Wä kwega ndä kuona ndia na å kå raria thayå wega no menya thikå ici nä ngena nä menya ndå tuaga ngongo mathaa marä a motukå ndakå iguagä ra tha må no ngai tu nä arehaga ciana ciake nä wana njå kä ria å kanja må thuri ndå kena nä kwä tanire kå njå kä ria må thenya å mwe aumä te gå kå mathaa motukå athiä agacemania na arä a nao ngwä ciria maoparitaga mathaa macio nä guo må thenya wao makamå tutha kuga akaherie kaharagana bara gatagatä nderirwo atä å kä hä tå kä ra u to nä harä kanitha wa andå aya nä å ä akå rä twaitå kä ra arä a ndahä tå kanitha wa andå aya rä u ndaona twacokete tå gä cemania na må tungatä ri må rata wakwa må no akä njä ra we ona nä å rahätirie kä må ria nä ndå ngä ragerire hau tondå no å korwo å rä å rarä arutwo igongona-rä nä aragä te kå rerwo atä rä rä araikaga ngoma marerwo taceracerai tanyita å cio å rahiå kana kå u nja mwethe må ndå å ramanamana hau å guo arehwo tondå igongona no nginya rä rutwo ndahonokire ciarera Njenga reke ngwä re rä u rä maå ndå macio nä maingä ona profesa twandauma tå kauma nake å tukå thaa thita agakora ng'ombe iringä two nä rori bara agakora ng'ombe ta inyanya rä u å rigagwo rä u å rarigwo nä ndako nä menya må ruruma tie bara inyanya nä ngai å tå twaraga na nä kä o rä rä a å gå kä ra rå cinä o ruothe å gacokagä ria ngai ngatho kamwe nä wega nä kå he må thenya å yå na kå he kanya gaka ona twä na profesa tå ikaga waingä ra ngari tweraga må raika athiä na mbere kana ikare thutha ä gä tä komwe rä u tamba ikare haha tondå kwanja tarau mwaka ta å yå mwaka ta å yå ti mwega gå thiaga å tukå å guo o rä ngä kwä na må ndå å kwaria kaå ndå ndarenda tarau ndakwä rire kwä na må thenya tå gä å ka rå cinä twä na må heci mwaka umbå kwä mandä rä ngä o haha ngakä hungå ro ndikana nä harä a kä mbå anake magaikia mahiga rå cinä we å gå thiaga na njä ra ciaku harä a nä tå rerire å rä å rå gamä rä ire minista cia bara eherie kamera icio hau harä a mocarä harä a kä rä a nä athiä tondå ta rä u arekera Njenga ngari rathiä na 50 kilometers rä u ramenya nä kuga atä anake nao magoka kwä na andå maruta mä rä yao mwena å rä a ngangå ciakena by the way nyonire Mũrang'a na mocarä ya ngai 8 ngai 19 nenda supermarket 3 ihingå rä two na hau rä u rä nä cigana ona hau wario nä cigana å coke å ke wä kä ra kamera ya kå makia andå atä matikahanyå ke rä u ngari rathiä 50 kilometers rä u ona wanake magaitä ka hau something needs to be done ngiangia å ndå wä kå na wanarua tå thagumie wä na må thuri å cio tondå nä njå nä mwei nä mwä re eherie nyamå icio må rata wakwa nä ngå mwä ra mwä re atä nä aingä thikarå nä nene to hau o harä a harä mocarä hau nä ho aigä te itita gå thetha andå hagä rwo ke tå thagumie må rå cio nä atå rakarä tie må thagumia Jakubu ngwambä te kwaria rä guo ngä thomba gä kore ngai oka Jakubu ä mwenya arauga atä rä Njenga rekei gå kirä rä ria kwanyu kå rute wä ra wakuo nä getha må tuä ke andå agä rä ru kona na agima må tarä na å ndå mwagä te rekei gå kirä rä ria na må nyuä nä å kwendwo må no å kaiga mathagumia maya kå rä a mwerekeire kwanja ä ndwenda gå tuä ka ngavana enda ndeto ta ici Jakubu ä mwenya rekei gå kirä rä ria kwanyu kå rute wä ra wakuo nä getha må tuä ke andå agä rä ru kona na agima må tarä na å ndå mwagä te tå gacoka tå goka kä ambä rä ria Njenga 20
na mĩrongo ĩna mũgwanja mĩrongo ĩrĩ na inyanya kĩambĩrĩria mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja mĩrongo ĩrĩ na inyanya rĩu atĩrĩrĩ Njenga Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ na ũnoru wa thĩ na ũingĩ wa ngano na wa ndibei ya mũhihano. Amen. Na ũingĩ wa nyama na ũingĩ wa ngano sorry kĩambĩrĩria 27:28 Ngai arokũhe ime rĩa igũrũ na ũnoru wa thĩ na ũingĩ wa ngano ũingĩ wa ngano kwaja kamau wakang'ethe na ũingĩ wa ngano na wa ndibei ya mũhihano kana ya mũhihano nĩ ndaitagwo fresh wine ya mũhihano kũrĩ handũ nyonaga ta iragwa yao ĩrĩa hĩte wega gũcia haina kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩte ũguo na ya mũico thimo 24 ithano Njenga ũgĩ wĩ mbere ya hinya na kuo kũgĩa na ũgĩ kwĩ bata gũkĩra kũgĩa na hinya. Absolutely. Hau niho ũhoro twĩna Annabel Joki, karibu sana wakiri. Asante sana. Geithia andũ. Nĩ ngũgeithia andũ a kũrĩa Kabete kũrĩa Njenga witũ aimĩte onake na ndĩmahoere mũno Ngai amarathime na mahe ũgĩ tondũ thaa ici mwena wa Kabete kĩndũ andũ mararĩrĩria mũno nĩ ũrĩa ũtongoria wa constituency itũ ũgũthiĩ na mbere tondũ tũkĩerekeire mwaka wa gĩthurano na nĩ ngũmahoera ũgĩ mũno ũgĩ nigetha mathure mũtongoria mwega. Na Njoki no irakora kutindite maandamano nĩ ũndũ wa njohi ya ibango njohi iretwo gathuri ngui na hene ona hene ngiretwo kanuthu na kanuthu no ĩroragĩte mũndũ last week na nĩ roragire mutumia gwitũ Mwĩmuto on Sunday night na kiravu kĩrĩa kĩrathiaga kũhingwo njamba ya wĩra kiraire kĩigĩtwo kĩgandĩtwo nĩ borithi plain clothes na yangi mekirite kiria matonyo ma wira kiraire kĩgandĩtwo kũgĩithana kĩa mũ borithi nĩ kũria kĩvravu kĩu nĩ kĩao kana kĩa mũndũ wĩna hinya na nĩgetha andũ meke maandamano rĩ kũratuĩkaga mũndũ ũyũ arakuĩrĩire kĩrabu akwĩra kuo akĩmenyua mwĩrĩ wake wacoka warutwo nja kuhane tarĩ ntaraimĩte nĩguo kĩramũkora ati arakwĩra nja atumia maugire atirĩrĩ na ũthikĩrĩrie wega DCC na ũthikĩrĩrie wega OCPD na OCS atumia maugire kĩrabu kĩu kĩaga kũhingwo ũmũthĩ makĩruta mwĩrĩ mocarĩ tondũ wa mbere ũrarutwo ũmũthĩ mekũrehe hau mekũrehe kũu kĩrabu kĩu na we ũrangandi kĩrabu kĩu utinoka even administration hau we ũrangandi kĩrabu kĩu in fact maranda kũnyita Wainaina Apostle Wainaina maenda kũnyita Apostle Wainaina ndio akũhũra na njohi ndagaambĩria mũthuri ti Kanja maenda kũnyita Wainaina ira njohi ndĩgũtuĩka nĩyo ĩkũnina andũ a Kabete ndĩtwarega na ndĩtwarega whoever you are however powerful you are urikane ndũrĩ munene gũkĩra Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Absolutely. Yeah. Twena mũthuri Kĩnothia wa Mwaki nĩ ngũhoyaga mũno ndũgoke na matonyo ma thuri tondũ rĩu ndĩtũrĩingĩ agarũrũka tondũ njiguaga nĩ irĩ ũgo na nĩ njũĩ we ndũkĩrĩ wa gũgĩtũma karibu sana nĩ tũĩ Njenga mũthuri ũyũ twarĩ nake mĩaka mĩingĩ na professor thĩinĩ wa Transition Authority ĩtanatonyo thĩinĩ wa devolution. Karibu sana baba na geithia andũ njũĩ no anjĩtĩkĩria ngeithanie geithania mbere nĩ ngũmũcokeria ngatho wĩna Njenga nĩ kũnjĩta njũke tũkorwo na inyuĩ ĩno ndĩmĩtaga academy tũkorwo na inyuĩ thĩinĩ wa academy tondũ ongorwo nĩ kũrĩ cukuru ĩthomithagia andũ a Kenya ũtongoria na mĩikarĩre ya Kenya nĩ ĩno nĩkĩo ndĩmĩtaga academy na nĩ ndona ta ndatuĩka mwarimũ thĩinĩ wa academy tondũ ndĩkĩrĩ kuo
ngiuka nĩ njũĩ mũtumia wakwa nĩ arandorera tondũ nĩwe ũkĩnguhĩrĩirie mũno reke nyambe ndĩmũgeithie. Ciana ciakwa itikoragwo gũkũ koguo ndigũgĩcigeithia tondũ no ndĩgĩcigeithie cirĩ o kũrĩa irĩ no nĩ njũĩ itarakĩrorera no ngeithie andũ a Thĩka na ngeithie andũ aitũ a Mahoya arĩa tũkoragwo nao mwaki-inĩ witũ wa Deo Gracious, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa maitũ thiaga kuonga gwĩtagwo Rare Njoro Cinĩndĩ, manjĩraga hĩndĩ ĩrĩa wĩ TV-inĩ tondũ nĩ tũkuonaga maita maingĩ ũgatũgeithagia. Rĩu ndakĩgeithia mũrũ wa maitũ Paul na andũ arĩa othe makoragwo nao a itũũra na andũ a kũu Rare kũrĩa Naikuru. Asante. Na nĩ ndakena kũheo mweke ũyũ tũkorwo na inyuĩ na arĩa angĩ tũgĩtĩtwo tũcangĩre thĩinĩ wa academy. Asante. Karibu sana. Ingĩtũ na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ Mũnyui na Mũnyui rĩ ũtindakĩgeithania tondũ nĩ akũgeithanĩtie. No tũkwenda ũgeithania na ngeithi ingĩ kana ũkwenda kũgeithania no makageithanie cia kĩmũrĩ. Ici nĩ dedicated. Habu ni ndarĩ mũbaru angĩcenjia tondũ makinya kandi iria ciana tuma salamu nusu ya kuonana cibu na ciana ciake. Nĩ thengiũ mũno wakiri na mũthuri ndĩmũhete gĩtĩo mũno. I am amazed at the transition authority. Kuruta bũrũri kuma central governance to devolution na governor mbere makahana ta meko kaũndũ. Ona thibitarĩ ya Thĩka ikaiguĩka nĩ iraruta wĩra rĩ gũtarĩ na infrastructure whatsoever atĩ mambĩrĩria from zero. Na nĩkĩo etagwo transition authority. I think ona ngũcia tũngĩamongereire mandate kidogo matumanĩnjĩre counties na njĩra ũrĩa tũrĩmĩta for 10-15 years. I think tũtingĩrĩ haha tũrĩ. But having said that, geithia andũ a Kiambu County gwitũ Kiamba Ndendero Ward as well. Njamba yetagwo Mũswati nĩ akwendete mũno. Asante. Na njamba tũrarĩ na waranjĩra nĩ ũthiaga na huke hingira karumu ũguo na andũ aku harĩa no nĩ karumu kena gatarĩ na maũndũ maingĩ nĩ kena caitu ndamenya mũrata wakwa arĩa Ndenderu twĩkagĩra mĩcemanio ya alumni hau twathomana na njamba ĩyo University of Nairobi. Nikio da insist ni University of Nairobi. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo nakĩo gĩkorwo kĩho. Kĩambabatĩre kwanza mwena wa mũthuri ũyũ. Nĩguo raria dismissive atĩ ndatuĩka governor. Ndatuĩka governor wa Kiambu. That is not in doubt. Yatwerekaine ndwatheretie mbica. Ndiatheretie na ndiakurire weterere. Ngĩkwĩra gĩtĩ kĩrĩa itarĩ qualified for the woman rep. Nĩ ũndũ wa kĩa agenda tu. Nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ. Na MCA. MCA ndi qualified. Okay. No woman rep. Ici ingĩ ciothe kinya president mũnene rĩ ona ndĩradibĩtagi no ndĩrona nga tondũ acio nĩ maingĩhirwo kĩndũgame governor wa Kiambu. Geithia andũ arĩa me diaspora. By the way nĩ mororagĩrwo mũno nĩ andũ a me diaspora awakanaĩ arataku arĩa New York na generally andũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ, and we hope we can walk this journey together tũkĩheane ũhoro na tũcire na tũmenyane. Yes. Jeka tutanambĩrĩria rĩ maũndũ merĩ. Two things. One, no agĩthio nĩ majipia mũno. Thank you majipia. Kĩaragia ndeto cio athuria mũthuri ũyũ nĩ metagia mwaka nĩ agũtwĩra metagia mwaka nĩkĩ. Gũcia nĩ metagia mwaka ũmwe wa gũtindatindĩka harĩ ũrĩgĩ transition. No Jeka njĩri gũkwĩria atĩrĩrĩ rĩu andũ arĩa ũrona makĩrũgama gũkũ matũũra-inĩ rĩ na makiugaga mena ciama rĩ mena indo. Gũcia no anyita kĩu njĩri gũjuge mena indo. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ akiuga nĩ arenda maũndũ manene ma gũtongoria rũrĩrĩ atarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩo. Number 2, Njenga rĩ critical timelines. Otũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ highlights cia katiba. Tondũ twĩ nacio haha Njenga mũthenya wa mũthĩ katiba nĩ. Rĩu Njenga una odi. Timelines cia 2026 authorized persons na specimens signature harĩ andũ arĩa nĩ mweri 15 October 2026. Rĩu nĩ require Njenga political parties nĩ iga submit authorized persons
na spaceman signatures by Thursday mweri 15 October 2026. Eno nenya mo yake IEBC yakwa. Na kakionania. Now Friday 6th November 2026, political parties ijenga must have their nominations rules mawatho mawamurani certified ni registrar wa political parties by Friday 30th October 2026. Ni make submit to the commission mwerisho ila tushoda weta 6 November 2026 sioho ne togutumia 2027 ni jenga uno twakiruga riu Wednesday 10th February 2027, any public officer who intends kuruira giti gia guthurwo no ginya kauma wabici Wednesday 10th February 2027 akorwa resigned. Submitting of political parties membership lists yakore Tuesday mweri 16 wa gatatu 2027. Party primaries jega intra-party disputes na chigai korwo she Saturday 8th May 2027. Independent candidates now jega it's between 8th and 8th May 2027. Independent candidates now jega ni Saturday 8th May 2027. For independent candidates igakiade ko requirements ile ikireho ni to ko tukira maundu macio mothe. Aspirants vying for the president ni Monday 24th May 2027. Aspirants alemai kwa makura gete ya president ni mafati ukorwo shall deliver commissions list ya adwara marakirugama signatures, identity card na indo ile kifataranagia 24th May 2027. Now Tuesday 10th August jegari ndwakimenya ne gukiuga ate neo muthenya uria akenya makoro magithie guikia kura ile vaini na munjutu kembiriria ate otukeragia maundu mayari heri maundu mawatho mere direrwo riu ma IEBC umena ni meri the electoral code of conduct riu thaici jenga untu ngira githurano riu ici ngirare korokoro na negenera riu kwina mawatho mere ate mari practical has commenced electoral code of conduct na watho wa offenses act electoral offenses wakiri munyui ona kororo to ni jutwa itie muno maundu maya kimuri ni ukite riu andu ni magire kumenya riu tuli thini wa calendar. Absolutely. Andu wagati kumenya ate number 1 tugiatiriri how waigua political parties members list iko na IEBC essentially nomination kana party primaries itiago no iko ni mundu wothe. Party primaries yago no ko member wa DCP athira inini andu a DCP na register ko na registrar of political parties kwa ko ne muthurito wa Jubilee primaries magekari ti candidate ti mundu rugamite na cia maingi amurehere andu mayuririe tondu marenda kumu weekend wagiru no gucagurwo kana gwa gucagurwo ni members ya kiama giaku. The question is how come it's never implemented? Number 2 tondu kugikwo guore ugikoraga ona waganu ukoragwo ku andu gutengera na guthie na guku kurugaruga go transport gwikate no athira. So party primaries are an essential part of githurano. Gutiri undu wa bata by the way kwanza ciama ci strong ta party primaries. Na watho ni rauga atiriri wagiru nukuneana register ya members ya kiama gyaku kwi IEBC kwi registrar muthenya mona kwi registrar corona yo to no custodian wa kiama na kiama ni members. Number 2 muthenya wa nomination ri how come bunge ndira declare tuike public holiday tondu tugakorwo gutukiario turaria no andu ni gucagura na maracagura na kuria na andu mathire party primaries ri Plato githoma the Republic ne ugaga kura ni ciganaine na that is one of the weaknesses ya democracy ya kiuga ni ndirona a weakness but bottom line uthi mundu athie gwikire nomination muga ati macagurire niwe
Vyo tukira kia makututiro ndoge no tuko ikate mundu uriku agithie kuingira bunge na ndaramenya uria kurathie kana MCA kana kuria kungi no ni tondu kwari nadu magedire ku participate party primaries no matiahoti be incidentally on akafothie party primaries ure muno guthie githurano kiria kingi especially for other offices other than the presidency tondu ici ingi ni ikorwo ciigite largely tondu riri hau niho ndetweri gakiuga timeline icio ri hena maundu maingi tondu tinaigua kinya riria andu magirwo ni gutiga guthie harambe those things are there andu mathome kwina watho gwiciria it's coming into effect now twahitukirie tene wa campaign financing no drone ya anna keri horocio party campaign financing na ni maheanite ginya ni mbeca cigana governor ago ni kuhuthira mbeca ici akoro madam ni ararugama kana njega ni arugama ri mbeca ici urenda kuhuthira cikorwo account imwe na signatory imwe kaine na ikadebita gukuma hau ni cia wira uyu na wakiria iyo ni ground imwe ya gukorwo githie githurana githie petition na ruto ya na a lot of other things kinya ku discipline kakiuga ino ni very general na these guys are going through the motions no ni to kwenda how hapa the primaries re to insist fio at registrar nomination nige ko muthenya umwe na ciikirwo kirathi kimwe ciiko muthenya umwe line ya UDA korwo haha ya DCP haha ya Jubilee haha we ukarorwo register akwiri we guku Jubilee we ikiria mundu waku uri urenda na kiori hare gutire haro ekoneka Kenya gutire transportation ya voters gutire na undue influence igakorwo ho niguo ndigakioneka ta ndirakienda kuria space ya ndothe gitikire kinyi hau wakiri ono adina discipline omo muno yogana ukiaritie ni ukiaritie ithaa igima ora jakadu malugatire muthenya wa muthu tukiukire wera muthu tuketite ko tukicida ndofa ati muthu fati ko muthenya wa thiko wa gukungwera miaka 16 kungwera miaka 16 ya gatiba gaitu gatiba gokire kena maundu maingi muno gatiba kaririirio maundu maingi muno gatiba kerirwo kena 20% thoku ukorio atiriri ungikenengerwo poison atwirwo poison ino unengerwo maye wiro maye ni mega muno no menaga poison tukani ga gicunje kia 20 hari igana tuona tukwire ono kinyuaga umenye hena kathumu kanini wokiri tutana thie heawa hali ali tareke twaje guthurima uhoro wa gatiba gaitu katiba hakwa ramenya ruga poison gaka turaririria ri ningi ni kuringanaga no uraria nake ni twekire constitutional review process ya Kenya mwaka 2004 nginya 2005 na ni maita maingi iyo ni andu metaga bomas process tondu ikare ko ikihanikaga bomas wina delegates akuma bururi mugima wina delegates a Ithiramu a Kristiano a atumia mari oho na maya mangi na ateti na katiba draft iria yaimire bomas igithie Mombasa tio twinayo umuthi uyu tondu yacoka kuma Mombasa ateti ningi ni mametwarire na Ivasha magika ukarabati uria mekire riu ni weno twinayo umuthi uyu na gwiciria hari nie hau niho thina ucio wa 20% umagira tondu ririkane motivation ya mutetire ni kindu giki gitagwo power Raila kuma Raila kwa ni twaria uhoro mwingi muno wa kiugo kiu gitagwo power koguo motivation ya ateti yari power no uria mangihota kugitira power iyo sawa na makigeria gwika ukarabati ucio ri ni kurigana na uria nyonaga hari mathafu matekire na mathafu macio nimo maratugia umuthi uyu tondu ndu wa mbere bomas ni yaigite ndwari na debate twike parliamentary system kana twike atia tugisetwo na parliamentary system ukigia debate atiriri ona parliament twika parliamentary system uri he mabururi ukoraga mundu uri we parliament AMPs no mekuheo mawira ma minister na gwe kungi ma minister mekuma nanja ati wewe waingira bunge wira waku wi bunge hatire hindi turi ari horo wa gugutua minister ari tureta cabinet secretary haya debate iyo yahanika gwitwika haya tuguthi na parliamentary system
bas no parliamentary system bado tukidebataga kana ni abunge megutuika ministers kana ari hagakorwo bado na discussion ya president tondu bado twaragirie horo wa parliamentary system igakorwo na prime minister prime minister akorwo no utongoragia maundu ma legislation maundu ma bunge president nake akorwo niwe symbol ya national unity yani president uyu niwe unyitithanagia bururi mugima koguo no uratwaririe horo wa national values no uratwaririe horo wa integrity accountability na agokaga bunge riria bunge rahingurwo na riria ringi mekuiguithania na prime minister ni ariukaga akahe a Kenya report akamera o niguo bururi uthiite maya nimo maundu tuhotete kuhingia kuringana na ki gukuria bururi on the front ya kuiguithania na unity primarily gwiciria tondu toimite o utongoriini wa Moi twari na hangover ya kuona kiria twitaga supreme presidency president wina power nyingi muno matiari ready gutuika na diluted presidency koguo magika ukarabati ati twina president he powers turamunyihiria no bado he powers tutaramutunya na neguga twathi utongoriini wa Uhuru ri tweka test drive tuona president wina cabinet secretaries aigiao kana hakuhe othe matari na background ya uteti ati turarehe technocrats we umete industry na we umete sector na koguo turakuhe wira uyu tondu twarora track record yaku ri we kuria warutaga wira ni turona maundu maya ni ukaga ni uma understandaga na ni kuhota guta twarithia wega haya Uhuru ehera Ruto ingira Ruto reka test run nake ya mundu wathuritwo akaingira bunge agacoka akarutwo bunge agatuo cabinet secretary koguo twena scenario igire thutha gukorwo na katiba na unturona maundu ria mareka atia marathie ngona concerns iria ciari bomas citiagite gitumi tondu riri riu urirutaga wira wa office yaku kana ni wira wote ti ukuruta tondu cabinet secretary ria tukoretwo nao gwa kahinda gaka ri ni urona ni marastruggle ku balance time wabici-ini na guthie ground gutetera thirikari yao ucio wari undu umwe mau ni maundu mothe ugoka maundu ma human rights maundu ma magoti-ini na justice tondu hindi yo ri toimite handu ati mundu ni angiarehirwo mbere ya magistrate kana mbere ya judge magistrate arora mundu uyu kana judge arora mundu uyu akona mundu uyu confession ino ndirero ni ara confess ire ri ti ama tondu guku ri ena madent ni muguthe koguo ri hari undu urathire na mbere na hari police station nigetha mundu weke atia aheane confession ino na andu ni manegenaga muno ati twina majaji na magistrate judiciary ino twiragwo twina three arms of government yagiri gukorwo independent no mahana ta maraheo instructions kuma with the president kana kuma ku executive tuikiuga maundu maya tutikwenda no nginya tuone ki independence ino ya institutions ici ati bunge ni rutaga wira wayo president na executive yake makaruta wira wao na magoti makaruta mawira mamo hau niho twaririria horo wa nginya article 50 ino thiku cia andu maragiriria tondu tene ungianyitirwo ni muthigari ri ndwari na rights ta mundu munyite no riu tugiuka riu haria turi umuthi ri ukona uria muthungu ugaga the more things change the more they stay the same tondu yes hena benefits twina cio tani ta generation itu ona uria tuthiaga mutandao-ini tukaria ati ona ni ugucokaniria na mubunge waku ni ukwira governor we hau ni wahenania ni wonaga generations ici nguranguru ri ona mahuthira social media icio matiaragia uguo tondu bado ni njugaga ni mari na guoya ucio wa kuma hindi yo ona ni tukwaragia na maicinia haha kanjira wambiririe gwika interviews cia TV na radio 1972 no na hindi yo akiaria bado ndekwaria uria aragia tha ici of course one tondu ni akurite ni ena experience no wakereri tha ici gutire na kumonitwo uguo mwachunguzagwo muno tondu hindi yo ni ungeumire KBC no makore hau nje magwetereire ndonaria wega no bado na twina freedom icio twina cio ri kuma hindi ya maandamano 2024 ni tuona maundu mamwe magicoka kwina abduction mundu ni egutuika ni tuona video ni anyitwo ni manengirio Land Cruiser ya thigari mwiri ugacoka ugakorwo handu githaka-ini tukoria atiriri kuma Land Cruiser ya thigari ri na mwiri wa mundu uyu ukorwo githaka-ini ri what happened na no tukuria ciuria tiga thigari tondu ima ngari-ini yanyu koguo tutingiuria jenga hatiri handu turamuonire tukona
ona magoti ni turacoka turakinyete handu Kenyans marambia kugia confidence na magoti ati ni ngu file cira wakwa na ni nguthikiririo na ni ukurika tutekwaria horo wa mahaki kana ki no riu turaigwa andu makiaria horo wa juris pesa ati tiga ungiona ng'ania na mbeca cigana ona cira waku ri nduguthio re cira ni wekatia ni uguthio ndugutuo na hinya wa watho ndugutuo na ati agikorwo ni mugunda title ni ma ni yaku wene wagurie mugunda na ni turahota ku map history koguo tukauga ni tukurite no tungiaga kwimenyerera na ngociona ni professor Wangari Maathai watwiraga na ni ageragia muno guturirikania that riria rwagira kiria environment itu na mititu itu ati right ici tukoragwo nacio ri no nginya weta mundu urwe nigetha unyite right ici ciaku thi ngima ni twitikitie ati o mundu ena right ciake no right ici warora thi ngima thikari ni igiekaga muno gwitikiria andu ma enjoy rights ciaku koguo weta mundu no nginya urwirire rights ciaku na wacirwirira ucinyite ri ningi bado no nginya uthie na mbere kurua nigetha rights ci ndugeke atia ndugatunywo aria maitire thakame nigetha tugie katiba eno twinayo umuthiri ni magereire ruo ruingi muno na thina muingi muno marua twanyita katiba na katiba yoka hindi twari na president wakuragia bururi twahana twatuika comfortable twariganirwo atiriri nyamu eno no nginya tuthi na mbere weka atia kumirwirira nginya riu maandamano ma 2024 na hau niho bururi wa thukio na andu mona haya tuge tutirathiaga wega na tutironaga tutirathie wega tondu yes ni turona infrastructure handu ya bururi ni irakura no software ya bururi nayo ri irathie atia koguo ni tumikite progress tutingiuga bururi ndukurite no twaga kumenyerera haha mwena uyu wa software turaraniria atia we haki ciaku ri ni ndiracirangira kana ni ndiraririra ciaku na we uria maisha maku marithie ndirenda gwiciria horo wako twaga kumenyerera handu haha ha software twahota gwikora haria twari 207 na 208 sawa na bado twikore turacoka haria twari 207 na 208 tugikoragwo bado na utongoria uhana toria wa moi wa kuhinyiriria nduru wa combine indo icio igiriri ithe tutirorete handu hena disaster no tutikinyete ha disaster no tuhote ku arrest no katiba no 20% ino turario horo wayo ri ino poison ri ni software yo ni software yo tungihota kume address bururi ni ukwagira na ni ukuhota guthie na mbere miaka ingi ona 50 kana igana. Thank you. Fafa muthuri tukenothia ni mwetagia mwaka omwe hindi na devolution no gwiciria nga mukioyo mugikio kwari kwa iguru hindi ya devolution cia ni guturirikania onjeka tukiririkanagia haria twari niho Tanzania mari atwere vice president wao ni resign na araingatwo kiama na gwathurwo mwanake wa miaka 43 ukorwo agithie mbuke gutuika nake mundu etagwo Tuduriso ni ugite gutikugea na githurano aikorwo gutikugea na reform riu nakuo no wega kuririkana na maburi maria twina baba rohoro ucio ri ukeragia horo igi transition ri Kofi Annan Foundation njengaro igire atiriri ati ni korona kan tugakorwo turi haria turi 84% haria twari hindi ya 2007 kuringana na maundu maria mothe marekana na katiba nayo yaciarwo njenga thutha wa bara iyo na kira gituma tukurio guo ri niguo tuhote kwihitha nawe tondu ni ugwetire ta umite warubaga na ni inyu ati mugakundagira itiri mugakundagira ni tugakundagira ruguru tuko riu ri katiba ndo ni kurangira ona kuria mburi ati mundu no ikie kura kuria ekwenda atekumaka no muriganitie nake gwiciria wajuria ciuria ta ithatu uguo niguo riri wota kurutia nditi na tondu wakiria ange eri mekwarĩtie ũhoro wa katiba yenyewe ri twambe twarie ũhoro wa Moro nĩ wĩiguaga Moro nĩyo headquarters ya nĩyo litmus paper ya ũrĩa bũrũri wĩikaire tondũ ithuĩ nĩ twathire kũu kwa wĩingĩ tondũ nĩkuo kwarĩ na mashamba marĩa maingĩ mũno na forest hĩndĩ ĩrĩa ya tene
mbere ya 1950 koguo iceritu nĩ mathire kũu kwa wĩingĩ na matiathire nĩ kwenda mathire tondũ nĩ matunyirwo mĩgũnda yao gũkũ Mũrang'a na Kiambu na kũrĩa kũngĩ ĩkĩo nĩ athũngũ na korwo nĩ ũrĩa wathikĩrĩria rũgano rwa tagwo Mũngai wa Tengesha ũrĩa matunyagwo oro ũguo na ũrĩa athiaga gũkararania na DV wakĩrĩa nĩ gũtunywo ũguo indo ciaku wagĩtunywo atĩ no ithuĩ twatunyagwo na ũkaingatwo kerwo thiĩ na mbũri igĩrĩ nĩ ũgũthiĩ kũrĩithĩria na kũu wĩ ndungata ya mũthũngũ kũrĩa ũrĩthiaga kũmũrĩmĩra kana ũthiĩ ũkahande mĩtĩ na kũu nĩgetha forest ici cia kĩrĩu cia thirikari nĩguo ciambĩrĩirie ciathondekirwo ciothe nĩ andũ aitũ rĩu koguo rĩ ithuĩ rĩu twĩna kũu rĩ andũ a rũgũrũ rĩ ithuĩ rĩu gĩkũyũ kĩa rũgũrũ tũrĩ o aingĩ o ta andũ arĩa me gũkũ koguo ĩyo nĩkĩo yonaga Naikuru hĩndĩ ĩrĩa mũrauga kĩrĩma Naikuru ĩkĩragwo harĩ kĩrĩma tondũ nĩ the dominant tribe tarĩu thĩinĩ wa Naikuru na tũkĩrĩ kũrĩa nginya Uasin Gishu na Trans Nzoia kũu kwĩna wĩingĩ biũ wa andũ tondũ niĩ nĩ thomeire nginya kũrĩa Matunda Trans Nzoia na nĩ thomeire Eldoret koguo nĩ njũĩ wĩingĩ witũ wa ũrĩa tũigana Rift Valley makĩria andũ ona mirioni 2 Agĩkũyũ no kũrĩa marĩ aingĩ 70% ya aikari a Naikuru nĩ Agĩkũyũ na kuo nĩkuo ũndũire wa andũ arĩa tarĩu arĩa metagwo twetaga Ndũrũbũ Ũgieki no kuo maumĩte na nĩtũrigainie na andũ angĩ Naikuru gũtiarĩ bũrũri wao warĩ bũrũri andũ arĩa mangĩaugire nĩ kwao nĩ Maathai no andũ aya angĩ metagwo Kipsigis nĩ neighboring no nĩ ũndũ wa mũriganio rĩ Maathai kaingĩ nĩ macokirio mũno na kũrĩa mwena wa Narok na kĩrĩa nĩgwĩtigara Agĩkũyũ nao nĩ gwagĩũkĩte Gĩthii na nĩguo ũkĩte Barohia na nĩguo ũkĩte andũ a Kipsigis rĩu twĩ kũu rĩ andũ arĩa tũrigainie nao aingĩ rĩ nĩ andũ a Baringo na Kipsigis na nĩ mendaga kuga kũu kwarĩ kwao no nĩho ndenda kuga kwarĩ kwa Maathai no rĩu maugaga kwarĩ kwao ithuĩ twamatunyire kĩ ũtũũro no ũmenye nĩ ithuĩ twarĩ ndungata cia mĩgũnda na koguo rĩ mĩgũnda ĩyo nĩkĩo guokire andũ ta Kĩka wa Kĩmani tũgĩkĩrwo ko warutaga wĩra gũkũ rĩ mũthũngũ athiĩ rĩ ndũgũtiganĩria ũguo mũkũhothania kĩrĩa mũkũhota thirikari icoke mũhe loan mũgũre mĩgũnda ĩyo gũkũ mũraikarĩte mũikare oro kuo tondũ mũgwĩtwarwo kũ na mũtiganĩra kũrĩa central hĩndĩ gwetagwo Central Province rĩu kuma hau rĩ nĩ ũndũ wa wathani ũrĩa wacokire gũka thutha wa Kenyatta rĩ nĩ kwarehirwo andũ aingĩ mũno na marori nao magĩteithĩrĩrio kũgũra mĩgũnda kũu nĩgetha magĩe na wĩingĩ na magĩe na hinya wa kuga nĩ kwao na andũ acio rĩu nĩo tũng'ethanagĩra nao hĩndĩ maũndũ ta maya moka na nĩkĩo ta rĩu ũgũrona nĩ ũndũ wa ũgũrona siasa cia kĩrĩu cirĩ ho cinainĩtie bũrũri mainainio na ithuĩ no githĩ mageragia kũinainia na koguo tũikaraga na nyamũ ĩtagwo hahũ tũtimenyaga gwake atĩa kana gũgatuka atĩa tondũ tũtũrana kĩ na hahũ na nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria kĩu mbere tũtanakinya haha na tũrĩ ona hahũ thaa ici kũhana atĩa nĩ meharĩirie ũrĩa tũiguaga nĩ meharĩirie mũno na makebanga ndũ nĩo me wathani-inĩ na makamenya atĩ hĩndĩ ya karumbeta gakahũrwo nĩ moĩ ũrĩa mageka ũrĩa mekaga kana makĩria ũrĩa mekaga tondũ nĩo mekĩte wathani-inĩ mekaga ũguo twĩ wathani-inĩ kwaria tũraria cararũkũ mekaga wa katiba no mekaga ũguo twĩ wathani-inĩ na ũkona nĩ matũhatĩrĩria rĩu me wathani-inĩ mangĩka atĩ uga nĩ mekaga rĩrĩa matarĩ mwarĩ wakwa haha arauga ya 207 na rĩu mekuo twarĩ kuo ndenda kwĩhitha nawe ũmũthĩ rĩu rĩ tondũ nĩo mekuo rĩ tũreyũria mangĩka atĩ
tondu tutiĩ hinya ũrĩa mangĩkorwo mahetwo na tutiĩ hinya ũrĩa menaguo kana ũrĩa mahetwo kana indo ici tũraigua makoragwo maigĩte kĩrĩa thĩinĩ wa mĩtitũ kana kũrĩa kũngĩ mahithĩte igakorwo cigana atĩa na igatũhutia atĩa na ithuĩ tũtingĩgĩtĩkĩrio na ithuĩ kwĩbanga tondũ nĩ tũroretwo. Rĩu ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtũmakĩtie na twĩna kĩmako na tũngĩaga kũgweta rĩu ũgĩkahana nĩ tũkorio kaĩ mwarĩ kũmwaregete kũgweta. Rĩu arakorwo no mũndũ ũmwe wakĩgweta rĩ mũthuri wĩtagwo wa Mwangi rĩ rĩu no ndakĩgweta na ndĩ no aingĩra thĩinĩ wa mĩtambo na no aiguo twĩna hahũ na twĩna mwĩhũgo. Inyuĩ mũtingĩtĩkĩrio kwĩbanga no angĩ nĩ marebanga. Angĩ nĩ marebanga no ithuĩ tũtingĩtĩkĩrio kwĩbanga. Na tũrona katiba twĩna katiba nĩkĩo nyambire kwaria ũhoro wa katiba itanathiĩ ũhoro wa transition na ndiĩ kana rĩu no ngĩaria ũhoro wa transition. Wanjũria atĩrĩrĩ mwĩtagia mwaka ũmwe. Twetagia mwaka ũmwe. Mbere ĩyo rĩ niĩ nĩ ndakĩndĩkĩte ngathĩti-inĩ ngauga ona koti niĩ tondũ ona commission iria ciakoragwo kuo arĩa maikaraga mũno maikaraga mĩaka 6 rĩ no nĩ commission icio nĩ cia gũtũra iria rĩu ikoragwo kuo no igĩrĩ hihi kana ĩmwe ciarĩ cia gũthira ĩtano ya Nyachai no ici ingĩrĩ gĩthikĩrĩ kuo cia teachers commission icio ndaugĩte transition authority rĩ iheo hinya wa gũkorwo kuo mĩaka 20 kuma rĩu 2013 ĩthiĩ mĩaka 20 tonda twathima ũrĩa bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũtongorio rĩ nĩ kwarĩ na mũnyaka mũnene mũno nĩ gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩu gĩtagwo transition authority tondu mbere thĩinĩ wa devolution kana principle ya devolution rĩ president ndangĩhota gwatha governor na gũtirĩ minister ũngĩhota gwatha governor kana other minister wa county. Koguo rĩ ũngĩenda ũndũ waku wa gĩthirikari ũhĩtũke mũgũthiĩ nyamũ ĩtagwo summit mwakĩigĩrĩra agenda mũkauga nĩ mũratũhĩtĩria nĩ mũreka atĩa no hĩndĩ ya ithuĩ transition authority twarĩ kuo rĩ thirikari ĩno nene rĩ ĩngĩagĩire na ũndũ ĩtaraigua ũiganĩire rĩ nĩ niĩ yandĩkagĩra marũa ĩkanjĩra aria na andũ akwa na ndarĩ na hinya wa gwatha governor na Kenya gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gwatha governor no niĩ ndarĩ na hinya wa Mwangi Kĩnuthia wa Mwangi ũyũ ũrona haha na wenda magavana 47 nĩ ngũthiĩ ngũrutĩre marũa ndandĩkaga your excellency so and so ngandĩka tũrataita tũtatũ kana tũna twandĩkĩtwo tu your excellency na rĩtwa your excellency na rĩtwa ngacoka ngandĩka nyamũ igana ũguo ngauga ũndũ mũna na mũna na mũna ndũngĩkĩka na ndũgekwo wanyita ndũgekwo na ndũngĩkĩka na ndũgwĩtĩkĩrio na nĩwagirio nduramũkania kuma mũthubarĩ na makanjũ gũthiĩ ndiganĩrwo nĩ mũthubarĩ na makanjũ tondũ macio rĩ nĩmo twambire kweheria meri ta kenda ũguo tũtarĩ twagĩa na wĩra wa kwamba kũmeheria mothe macio rĩu metagwo local government no hĩndĩ ĩno guoka 2013 macio twekĩte 2012 tũkameheria nĩ ithuĩ twathanaga nĩ ithuĩ twathiĩte nginya kũu nĩ ithuĩ twacokire kũu transition authority tũkĩandĩka andũ 600 tũkĩmatwara thĩinĩ wa local authority harĩa harĩ town clerk tũgekĩra county transition coordinator tũgekĩra mũndũ ũngĩ na tũgekĩra ũrĩa ũgũkorwo nĩwe treasurer wa kĩrĩa andũ acio twathanire thĩinĩ wa local governments mĩeri 9 tũtanetĩkĩria rĩu county yũke nĩgetha ĩgĩe na andũ ao rĩu arĩa megũtua nĩo maragethana nĩ kuo nĩtwekĩrĩte system citũ rĩu hau nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe governor okaga agĩciragia tondũ nĩ mũnene mũno na nĩ ahetwo hinya ũcio nĩ katiba rĩ aukakuwa mimi nimesema nĩ ndameraga ũguo gũtigwĩkĩka na ũguo gũtingĩkĩka na ũguo gũtingĩkĩka ngoya marũa macio itarĩ ndĩramatũma ngathi namo kwa public service commission ngakora chairperson
Kamaria aria na Public Service Commission yaku muge kana watho ndaheana he handu kahurana na thirikari kathi kwa uko ari Auditor General mathabu mathabu ma thirikari kamura thoma watho ndaheana ujira kana yoga na contradiction oria we ukoragwo ukienda kathi kwa budget etagote budget controller controller of budget kamura thoma marwa maya ujira kana mena contradiction andu acio atatu majira hati na contradiction riu wira wao ni kurumirira ukwa thikiambu kana thiembu ariuragia marwa maria maratumitwo ni wa Mwangi ni murumirire kana ni mutirumirire tondu egukoro ya an offense egukoro ya no issue director budget ndangihitukia budget yaku agiko ndwarumirire uria weretwo ni wa Mwangi riu koguo ni ithuĩ twathaga ki magavana na nikio imwe tuikarite gikaro kimwe na mundu wa etagwo Ruto Isaac Ruto ndajitaga undu ungi ajitaga Governor General na ajitaga magavana maria mangi meho. We now have the Governor General amongst us. No wale governor wa Bomet no itu hakire chairman wa magavana wa bere wa Council of Governors ajitaga Governor General tono ni ngeugire undu iguru wa magavana nikio ndi Governor General riu nikio ndaugaga atiriri body teo ri ni enda gwekurwo ikuo nigetha nyamu wathani uyu mweru ri ugacire ri ikorwo kuo miaka ki no ti wa Mwangi akorwo kuo miaka 20 acha ndakimenyaga ona commission ile ingi gutire chairman kana members maikara makiria miaka 6 ni mathia magithondeka magithondeka no riu rungithukia institution ni undu wakwa atondi gukorwo kuo no mutige muricoka mutinde kwa devolution njukite iyo no devolution ndirari uhoro wayo Data Transition Authority ni devolution. We are implementing devolution. Ne devolution tura hada. Ni kuhada tura hada. Wanyita. Ni mwaka uyu umwe detia ri kucokia haku ri. Ni tondu henya mucieta wo functions. Twathurima ri tondu twambire tukioya function twaturaga ministry guthathaura na gũthũrima na kunegotiate na ministry tukauga hii yako hii yangu hii yako tukauga giki nikio kingithie kuria giki nikio gigutigara nigetha make defend matakana uga twatwarire tutaiguanire na ministry ciothe twarikitie koguo function twiciragia nyingi cia ministry tukita no ni kuri ingi ciakoragwo nyamu itagwo parastatus utani parastatus ri hari mahitia mwekire kuya andu athomu guku metagwo marigitari mukimatwarira devolution mukipatwarira magavana wathamirie marigitari nikiwe ndikomba gutuka distracted nikiuria kiure no ni ngucokia tondu ucio ni uge na ndio twakuragia ni uge no utawira muno wa Mwangi no wa ni uge wa madagitari na ni uge waku no ti uge wakwa tondu wa riri kiri devolved function tondu wa riri tini njugite katiba ni implementing the constitution katiba ni yugite ati mahinya ma origitanire matoro up to level 5 na thibitari ciothe iria cia gazetetwo ni minister September 2012 ati ni ciatuika national government iri na mwire we wekenie no hinde gwakinyire July 2013 ciothe ngici gazeti kiuga kurigana constitution ugitwara county gitwara county ciothe gitiga igire tu Moi wali twale marigitari ka wali twale tuthie na mbere kiuga Moi na National Kenyatta National Hospital neno ya guruki itagwo atia Mathari ni anyire ino ni Mathare haha ithatu nicio ndatigirie icio ingi ciothe gicitokia kuria tondu niguo gukwiritwo gicoka ngiuga ogo ni function yaku ya agriculture ogo itwamitua ni ya county na niwe rari director of agriculture no function yaku ni ya the county watuika muruti wira wake wa county
koguo ogo nĩ thibitarĩ ndatwara county ri na we urari thiini wa thibitarĩ iyo ri watuika murutire wake wa county ni hatire ndagĩtarĩ ndatwarire kuu nĩ gwĩkora mekorire na nĩ katiba yugĩte ũguo wiraku nwari urorekire uroige human resource ni muno kotondo riu ri one of the twetaga transfer ri ni transfer of human resource personnel wathani administration besha finance besha ciarĩ irumirire function kana kĩarĩ gĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ besha nĩcio ciarũmagĩra function tondũ ndũngĩtwara besha mbere ya function tondũ besha iria ciatũmagĩrwo nĩ function ĩno rĩ nĩcio o icio nocio igwĩkora kana ciongererwo na wĩra witũ warĩ wa kũrora atĩrĩrĩ tondũ mahinya maya nĩ mathiĩ gwa kaũntĩ rĩ nĩ besha nyingĩ irendekana kana nĩ nyinyi mũno ciendekanaga nyingĩ nĩkĩo tuga resource for function na koguo rĩ njuke okĩũria kĩrĩa nĩgetha ndĩkĩrutĩre wĩra biũ rĩ ma function marĩa tũtaneanĩte rĩ na no akĩigua ndagĩtarĩ kĩrĩa nĩ gwĩkora mekorire ti nĩ ndamatwarire na nginya ũmũthĩ matirĩ metĩkĩra by the way atĩ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo kuo tondũ matigua me comfortable nĩmonire ta mahihinywo hanini tondũ marĩ na wĩyathi ũngĩ tondũ mũndũ ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Marsabit kana Homa Bay maũndũ marĩa arekana kũu rĩ ta kũiga tũthibitarĩ twake na kĩrĩ nĩtuokire tũkĩhahamwo nĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na supervision ĩrĩa ĩraheo nĩ county na tũkiuga makorwo me thibitarĩ ti makoragwo na kũrĩa nja no function iria tũiguaga nĩ ciatigarĩte rĩ tondũ ithuĩ tũtia pretend ona thĩinĩ wa report itũ tũgire nĩ kũrĩ function tũtanakorwo tũthathaũrĩte na tũthũrimĩte no tũngĩheo mwaka ũmwe rĩ tũgũcirĩkia function icio rĩ ciagia Kenya na ti function nyingĩ ni function nyinyi no ciagia Kenya makĩria ya mĩaka 12 tondũ imwe ngũcia iragazetirwo December 2025 ingĩ 2024 ti nyingĩ cioneka ta ciarĩ nyingĩ no tondũ andũ matiũĩ nĩ cigana twatwarĩte no ndũngĩ thirikari ya county ndĩngĩranwo aĩkorwo transferite function nyingĩ ũngĩkĩmerania atĩa na mbeca icio ciothe muga billions na kĩna cirathiĩ gũtũmĩkĩra functions nĩ kwenda andũ mendaga ta kũnenehia ta gũtarĩ function twatwarĩte no mbeca icio billions rĩ ithiaga kũruta wĩra ũrĩkũ koguo nĩ kĩndũ kĩnini mũno gĩatigarĩte no kĩamũgia kana kĩagia bũrũri ũyũ makĩria ya mĩaka 20 makĩria ya mĩaka 12 no rĩu nĩ tũrathire tũgĩthathaũraga Intergovernmental Relations Committee nginya ĩratangatha rĩu ngo nĩ gũtigarĩte nĩ nyinyi mũno iria itigarĩte no itiarĩ nyingĩ no nĩ ciamũgia okay ndĩra twĩkirie tugicoka ni munyuya kenete muno ni horo ucio yakena ndaria season ino kweli no tukwenda riri ni tukwenda light note on a light note niguo tumenye haria tumite niguo tugicoka turania atiriri bururi wa Kenya no wari ready no wari tayari kugia na katiba njeru ora kindu kitagwo riri cost utaka ningi wira wa utiro wato muno ni andu amandikire kanyamo gaka na mategire cost implication kare kakorwo kakihũthĩra mbia cigana harĩ implementation kare kaundu kangĩ muthuri wa gutwira mathirie kire atĩa namo mamethubarĩ na makanjo icio ciarĩ county councils mathirie kire atĩa namo na mĩgũnda na chiea you transfer assets and liabilities ni tukurania ciũria ici ciothe no gucoka gũgatuĩka katiba ĩno ona yandĩkirwo ni arũĩrĩri a ihoto cia o mũndũ koguo mandĩkire katiba kũringana ruo rũrĩa marĩ naruo no ti kũringana ritho rĩa bũrũri na angĩ makiuga atĩrĩrĩ wakiri indona hato na wakiri atatũ ĩno nĩ inyuĩ mwĩyandĩkĩire na mũkĩhe mawĩra ĩno nĩ yanyu learned friends Nyandu maugire uguo ka ni jamba ya wira. Ndathomete handu anga ni jamba ya wira. Amarira. Ndiye riri kuigirira andu.
netabalira ya Kimuri ni sesheni ya Inoro TV. Asante sana. Igere inyanya niyo namba ito ya SMS. Thie na mbere na gutwandikira SMS ya kuthie na mbere na kuria ataramu ito ciuria oiria ungenda ukorwo ukimoria thiini wa tabalira ya Kimuri. Reke ituikiria. I'm so excited. Leo tuna celebrate amani. Hey girls, I hope mko ready. Mimi ready kabisa, but I feel a bit tired. Come on girl, trust me, this time round to go sorted. Nishabook Wigo na nime add stop, so msipanic. Nitawapika doorstep. Wow, ulifika raka. Cheers! Dere, thank you so much. Welcome. Have a good day. When it matters, we go. Download the WeGo right app now on App Store or Play Store. Powered by Citizen. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. I decided to be keen on matters pertaining to family. Yeah. That's why you see I'm very serious when I'm raising kids which are not mine. Yeah? Because it's a lesson learned that watoto kuwalea kwa njia mzuri, they'll never disappoint you. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Rubororo rotweke rugambi thimo-ini yaku hihinya *811 *447# na uririkane Inoro ni mushi wa ini othe. Uraumire njera ira na maundu ni mambiria kuharagana dio mucarie Jata nijue maundu ti mahuthu. No riu gucoka gicagi kwena mwihoko uriku. Ni kaba gicagi tugutwika mukora ta andu aya. Uge waku. Oyo ni uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunuka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo.
Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå rwa å ngatho nyingä må no må no inyuothe må rathiä na mbere na gå twandä kä ra SMS yanyu. Mwangi did very well in transition. When he left, the governors went haywire. No system works in the counties. He was the main authority of the transition period. I admired him. Ndaratwä no na aratwandä kä ra kumako no gwa kahinda gaka nä ngwenda o hanini tu tå guthå ke kå rä a kå ndå gå gwä two KICC kå rä a kwä na 2026 Katiba Day Symposium tuthikiririe itongoretio ni Deputy President Kithure Kindiki. Gatuigo uria kurathi na mbere. Excellency the President, to set the tone for this meeting. Thank you very much, Mr. President. Speak to the nation. Thank you very much. Please, let's take our seats. Asante sana. Distinguished guests, fellow citizens, ladies and gentlemen, on this day, 16 years ago, Kenya did not merely promulgate a new supreme law. We entered a new constitutional order and renewed the covenant upon which our republic is established. Generations of Kenyans had struggled and sacrificed for this moment. They wanted a nation governed not by the whims of the mighty and powerful, but by the sovereign will of the people. A nation in which authority would be restrained by law, public office exercised as a trust, and every institution held accountable to the citizens it serves. With that in mind, Katiba Day, 16 years later, must be more than an annual anniversary. It must be a day of national accounting. We must take a collective pause and reflect on a few critical questions. Have we faithfully implemented the Constitution? Have we exercised the authority it confers upon us responsibly? Have we effectively delivered the rights that the Constitution guarantees? And have our institutions fully honored the purposes for which they were established? These questions apply to the executive, to parliament, to the judiciary, to the national and county governments, to constitutional commissions and independent offices, and to every state and public officer. Ladies and gentlemen, our Constitution performs two equally important principles. First, it restrains power. It shares authority, establishes checks and balances, protects fundamental freedoms, and provides remedies against abuse. Second, it manages power. It commands the state to govern, protect, and provide and progressively realize the social and economic rights of the people. Our responsibility is to uphold both obligations. Power must be managed and rights must be assured. That is why Article 43 is central to any honest assessment of constitutional implementation. It guarantees every person
the right to the highest attainable standards of health, accessible and adequate housing, and reasonable standards of sanitation, freedom from hunger, and adequate food of acceptable quality, clean and safe water in adequate quantities, social security, and education. It further declares that no person shall be denied emergency medical treatment and requires the state to provide appropriate social security to persons unable to support themselves and their dependents. These are not ornamental provisions placed in our Constitution. They are fundamental rights. Article 21 requires the state to take legislative, policy, and other measures, including the setting of standards, to achieve the progressive realization of what I have stated. But progressive realization does not mean indefinite postponement. It recognizes that resources are finite, but requires every government to take reasonable, deliberate, concrete, and measurable steps towards fulfilling these rights. Progress must therefore be visible in whether a mother can obtain health care, whenever and whether an emergency patient is treated before being asked for pay, whether a family has clean water, whether a child can attend school, and whether a citizen can afford a decent home, and whether a vulnerable person can live in dignity. To my mind, therefore, the ultimate test of the constitutional implementation is not how often we quote the Constitution or invoke constitutionalism. It is how closely the daily experience of the citizens reflect the promise of the Constitution. Ladies and gentlemen, when this administration sought the mandate of the people in 2022, it was not merely on the basis of campaign rhetoric or political sloganeering. We placed a concrete proposal on the delivery of Article 43 at the center of our national transformation agenda. Universal health care, affordable housing, food security, education, and social protection became central pillars of our national transformation plan. The bottom-up economic transformation agenda was, from the outset, designed as an instrument for the implementation of the Constitution. That is why, over the last 4 years, we have been translating constitutional obligations into practical benefits across healthcare, housing, education, agriculture, and devolution. More than 32 million Kenyan citizens are now registered, with 8 million being treated by Social Health Authority. Over 100,000 community health promoters are servicing households, and the 922 Lifeline is strengthening access to emergency care. More than 274,000 affordable homes
are under construction, creating 1.1 million jobs. We have also recruited more than 100,000 teachers and constructed 23,000 classrooms to boost education outcomes and rolled out a new funding model for our university education. At the same time, agricultural reforms are increasing food production, reducing agricultural inputs, putting more income into farmers' pockets, and strengthening service delivery through county governments. By no means is this work complete. Significant steps remain. Nevertheless, these interventions demonstrate that the promise of our new constitution is steadily becoming the lived experience of more Kenyans today than was the case before. This same constitutional obligation must now guide the national conversation on Kenya beyond 2030. As we consider the country we want to build beyond the present development horizon, we must not begin, and we will not be beginning, from a barren place. The Constitution has already defined our destination, and that is a democratic, prosperous, equitable, and inclusive republic founded on human dignity, social justice, sustainable development, and the sovereignty of the people. The task before us is to translate that constitutional destination into a coherent national development charter. We must determine how the next generation of growth will deliver the rights guaranteed in the Constitution, how devolution will unlock the potential of every part of Kenya, how innovation, technology, and enterprise will expand opportunity, how economic progress will be reconciled with environmental stewardship, and how Kenya's choices will protect rather than mortgage the future of generations yet to come. Kenya beyond 2030 must therefore be more than a new economic blueprint or a catalogue of projects. It must be a compact between the state and the citizen, between the present and the future, and between our national ambition and our collective responsibility. Let me repeat that. Kenya beyond 2030 must therefore be more than a new economic blueprint or a catalogue of projects. It must be a compact between the state and the citizens, between the present and the future, and between our national ambition and our collective responsibility. Its success will not only be measured by the size of our economy, the height of our buildings, or the reach of our infrastructure. It will be measured by the dignity, opportunity, security, and quality of life enjoyed by every citizen. Ladies and gentlemen, this brings me and us to another consequential question of accountability in our constitutional democracy. What is the place of an electoral mandate within a constitutional order? Political parties present manifestos to the people. Citizens consider competing visions and elect a government. That mandate carries democratic
legitimacy and imposes a responsibility on leaders to keep their word and deliver on their promise. The ballot gives the mandate. The Constitution establishes the boundaries. The public institutions ensure that both are respected. How much constitutional space must an elected government have to implement the program upon which it was elected? When that program is challenged, how should courts distinguish between reviewing constitutionality and making policy choices constitutionally entrusted to elected institutions? When a court finds that a policy violates the Constitution, how should the executive and parliament respond promptly and constructively? How should courts protect rights while remaining attentive to institutional roles, public resources, and practical consequences of their decisions? How do we preserve constitutional review without unnecessarily paralyzing legitimate government action? How do we ensure that checks and balances remain instruments of accountability and holding government to account rather than pathways to institutional gridlock? These questions do not constitute any attack on any institution or infringement on any institution. Judicial independence is non-negotiable. Courts must remain free to interpret the Constitution, protect rights, and invalidate unlawful action. Equally, executive, legislative, and judicial authority all derive legitimacy from the people and must be exercised in their service. Where a government acts unlawfully, it must obey the courts and correct its course. Every day something important is happening somewhere in Kenya. From church services that bring people together to concerts that keep us entertained. From leaders addressing the nation to political rallies across the country. Ni maendeleo ndio itabadilisha maisha yenu. Fika kwa popi akuombe upunguze uongo. Tunaingia settles na matendo. Parliament and Senate debating the issues that shape our future. What's the point of order? The biggest moments all streaming live on Viusasa. Be there wherever the story unfolds. Wewe nani? Hii utaionea Viusasa. And that is not negotiable. Download Viusasa today and start watching for free. Proti turaheana mwaka umwe kuriha na deposit no ciringi 50,000. Bwana Ndoga, wira witu muneto igwe ni gugwethera migundira ina mabataro maria binadamu akoragwo akienda arimo neighbor thitima mai cukuru o hamwe na makanitha. Madam Jane, kurehwo kuona mugunda ni o muthenya na ni free. Ewe ke mwana loti cito cikoragwo na ready title deed wagura mugunda atuga kunegereria title deed eni Demo ne 0798 555 444 kana 0724 999955. Como
si ugali ya kabogara wacha nikule gitwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya kavagara na to ngima tu, ona shafashi cia mutu wa kavagara ci murioma. Akinjeri wewe itabidi mzoe ugali ya unga wa kavagara. Dial *811*271# to get To God Be the Glory as your skiza tune. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri gĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wa mĩaka 16 nĩ Katiba Day Symposium ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa KCC atongoritwo kana andĩkĩtwo a mohoro nĩ megũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtũrehera ũhoro ũcio na kinyi njamba ya wĩra tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtirĩ harĩu njũ no tũkũgĩa na mweke mũnyui ndona mũndũ muhinyerereko ni mathaa macio twaikara kũrĩa KCC kugu umuthi andu megwetagĩrĩra twametaka holiday ni holiday kugata holiday tũgĩkũngũĩra no propose tugaikaraga mũciĩ matuko megoka muthenya wa katiba asha tondu katiba ina provisions ya kuruta wĩra reke turute wĩra rĩguo andu hau ikara muciĩ ukire thiko ibonyoraga itari na nore irauga no tuketaga na njega to tukirore butika ukero ke wĩra rĩu ukero na rucio ri butika kiroko ciuragia niki na Ngai nĩ mwega tondu wari mwisho wa mweri ari undu uri one mundu angitira ona ndaiga Ngai nĩ mwega hingo ciothe kuria gutu turikagio uguo gathiuga no gacikaga handu wao ndio kanirwa ni thia sito so my point is maundu macio nĩ mega marerwo no ninge katiba ti document katiba ni implementation and I think that's the biggest problem twina document twina katiba njega muno uguo this lady uga ona yo twiragwo 20% na maundu macio mothe twi katiba itu ni very elaborate na twamithondekire turakarite ni undu wa ria twathitwo uru uguo twekirire maundu mothe katiba-ini yes kwi maundu mothe kinya ona mangi magatuma maundu marituhe ona tukaga space ya kumanuva na kumove kakiuga atiriri nie my take is that article 10 ile yagwo ni gutu guide on national values and principles of governance kana mitaratara ile yagwo ni kuhuthika niguo mwathanire ukorwo wi mwega ri kuci hau ni hotora ni irona katiba ino tondu rero good governance no maka werora good governance kana ni onekana ukerwo participation of the people no maka korwo undu wothe utanekwo no urajira atiriri ni ndi wa rwaka no wathondeka kama mucemanio hau ati ni turoka kwarĩrĩria county fiscal strategy paper no ndunamba gwika atiriri kunjira yo ni ndui ini guona ngiuke ngimenya njegu no kana thimbu kana njegu no kana ruhiu kana ni nyama turarĩa ngiuke na kiria kiagi kari uke na gikombe gia cai no wajira riu muke na yanirwo gatheti ciothe mugoka public participation ya county fiscal strategy paper incidentally twaheire civic education in our wisdom county governments tondu ngirora fourth schedule muthuri kwaragia horo wa functions civic education ni county yago ni gwikana on county governments act sikwejia kuma section 98 irauga niyo
we ni ruru igwo mutaratara elaborate wa guthomithia andu uhoro wa mwathanire tondu ungikorwo ureka public participation ni ate effectively aikona ndu wathi gwika atia na tutiego no ko tu very big nyamuno mutira mukia public participation katutangi uhoro wa civic education tucenjie language twabiriri na civic education niguo inform uria tukwata weka public participation jaba irogeria andu aingi magikwira finance bill yokire 2 years ago ugemera ni kuri finance bill on account matigetikia in fact andu moe budget ri na finance bill ri na appropriation ri na fiscal strategy paper na kana budget policy statement ri ya national government ri ititarainie kana report ya auditor general ati ona atira andu ciukanage ne ma document tutimenya ni ati akurathio he maundu meragwo uguo amunyuhe kudumana agiendira amenya marauga atia. All you need to do guthomithia andu budget cycle ati kwajagiria na mitaratara uwe athugundu uwo ka account level ka county fiscal strategy paper rauga atiriri tukuona besha equitable share 13 billion Kiambu kuma national government equitable share tuone billion ithatha tuicio turari na celebration ndi karmoni celebration itu tuwete 6.5 billion no twaligana kuri handu awira no makitumiririo nao na nitukuona 2 billion kuma Kenya Urban Support Program ya World Bank na iki uguo cigo ka mbeca cigana 25 billion niguo CFSP rauga. Number 2 mbeca ici kuhuthika mitaratara-ini no. Number 3 which is very important tuku deploy mutaratara uyu niguo mbeca ici citu itikaganio na ihuthika na njira ria yagirire hindio ni February muthuri February we no igwire undu tocio national government Mike Jega no igwire budget policy statement which is the same thing ta CFSP account. Haya nitwabatabatire no iguaga annual development plan ya area rutagwo he CIDP county integrated development plan ya county atiriri mwaka uyu tu ikamutaratara eno as a plan niguo inform riri finance bill ri yatukana na maundu maya ri turafatara ki ni bia cigana besi turaiga ri cikwo monso revenue kumako finance bill ni okay niguo tuhe mbeca ici appropriation niguo tuhe hinya county kuhuthira mbeca na kumehe hinya ri ni kuga rukumanagia na hono iketenda na tenda ithie na mbere na maundu macio mothe mekiko na matuhe annual financial report ya kuonania mahuthira atia na magicoke magane to ni kwagana meke supplementary niguo macenjie mutaratara ucio wothe turekire tondu riu June ni twathoma budget estimates na turiega muno turi ahonoku ni twacoka mucie mageka supplementary which amends that budget kugo no mekire kiria mekwendo na gitari kuguothe tondu supplementary ni emergency no igua supplementary ona gutari kwa igwika emergency muthuri ndiwiciria nucio nundu munene tungira muno guthomithia andu itu niguo andu makanyithania gitama giki niguo maigwa auditor general haria mwisho ni oka neuga hahenda handu arahuthirirwo uru ha tutirona mwina mutaratara mwega wa kunyita mbeca cianyu ni irora haha ni irorera marima maya muti digitizate no mwikegu andu mageka atia nyamu ni gwikika na ndiki na kuga atirire munene itone jono turegecoka kuri munene muthuri o matia tuteithirie transition kuma katiba ya tene kinyane twinayo niguo MCA akorwo no aratongoria worship na praise ya governor ati ona no araruta tucui akanegererio na akanegerania na akaruta kamwe akakaiga na iguru akaga ne murimu na gacuita gaka when you don't people don't know things o karia kari korwo kana gakorwo ke mugongo mware gakuthomithia nduri mumenye uria mwikara ni kunyihiria ndu expectations ati wahe mundu gacui akaona ta hutia matuine county ina 12 municipalities na kuma municipality tuthiaga city kugo we are the most urban county ever other than Nairobi na kuria kungiri ucoke otwike our pride ni tucui na ndirego tutikaheanwo kana tukurwe ni tuheanwo no ningire katutangitwika proud of farashito tutwike proud ni do sewer system tutwike proud ni do digitization ati approve ya gwakora miona na wiki imwe tondu ru tu yathi sasa njega na twina e-citizen na system yitu eho ni rakwire kai ameukirie tunyithanie nyamu icio ciothe mutandao wanyu no wagoire na mwathani no guyoka tondu it was deliberate kana gucio rari handu iguru ragwa rari fataro mundu ya ucokia tuikagira mwathani maundu maingi tondu wariri mutambugi nito andu wagwa kuma haria munene wagwa thiri neto mundu rani ndia andu aria tatu mawabati yare ucio tukotha muthuri ucio atiriri wakiri njoki ndathikiriria ndaigwa ta munene arehe manifesto
na maundu maria mareka hari gukukwira kando na nego ta fonda mwanzo nego ta actually arehe better kuri bunja wa kugoira katifa vya 68 na free emergency medical care kwanza how waigwata na no kurali na riri vision 2060 iranyitani ona na kioneki gia kiama mako to mauma na ivasha ha vision 2060 no gwira tiriri na ona tukiaria na bwana Kenya Kinuthia alia ningumwiraga bururi uyu wi andu oge muno na andu me capacity nigetha twari horo wa vision 2060 ri niguririkana hindi twaragia horo wa MDGs hindi ya kibaki MDGs tuyoka he SDGs o bururi ni watwaraga report yayo anyu quarterly keke ya kugoria mura progress na MDGs na SDGs Kenya yari very key guteithia UN gushape agenda ya SDGs na Kenya noyo yatongoria Africa ginya guka twathondeka vision 2030 ito twacoka twateithia Africa guthondeka agenda 2063 riu bururi wothe Africa werekeirie maitho agenda 2063 koguo na ithuiri no ginya tunyite ki laini iyo haya hatikire na thina president tutiga guconoka yes hatire thina no riu ri iyo riu ni Africa koguo gwiciria haria mutongoria wa bururi enda gututwara ni riri ati riu ithui twambe tondu turorete kukinya 2030 tutigithie o miaka itatu tuhingie 2030 Goria ona agitutwaraga agenda 2060 kana vision 2060 ri ni twambite gwika assessment ya 2030 tumenye uria twa performire itwike marking scheme tumenye riu haha ni tuhingitie haha tutiahingitie niki giatuma tugwe kigerio nigetha tuge riu tuthie hau hangi ha vision 2060 gauga twina president wenda gutinda agishift goal posts kuringana na uria arona climate kimutwara ona undu uyu haha ni ndaregwo muno aka introduce undu ungi mweru nigetha tugie no kaundu kangi ga kwaririria hau no ginya ndimuhe credit Ruto hoka ni guseta jendari hau ni atengeragia bururi muno no hari undu auga agituthomera maundu macio mothe auga atiriri something about the day to day life of a Kenyan citizen na whether ni ironania promise area katiba no yokire nayo gauga aca tondu agikorwo turaririo horo wa shari inywe mwegukutara yo media ri tinyo mukaga kwira Wanjiku Inoro TV ni njega kana Inoro TV ni ikoragwo na ifeed njega viewership niyo imwiraga na anga Wanjiku ni aretikania na show ya tuothe tureka atia turamuoni Wanjiku no gukwira ti ukumwira ati Saudi sawa no gukwira mothe tutiramuigua wega ko gutigitwika ati thirikari niyo iretwiraga ati sha ni njega na sha ni iraruta wira ithwe ni ithwe turahuthira sha absolutely na twakwira sha ndiraruta wira ri wira waku ti gutinda ukibishana na ithwe ni ugaturia atiriri agore mumwe na Kiambu ri ni ha exactly irarega na thina uyu mura encounter muno mwe haria level 2 dispensary kana mura encounter mwe level 4 mukinya na ha sub county gutire mundu uroria ciuria icio o marenda gutinda tu magitwinira sha ni njega sha ni njega sha ni njega na ni urona o muthenya andu makiheana testimony ndirai na biro ya girigana sha iradehire 2,000 ndirai na biro ya milioni sha iradehire 30,000 ungiakauga sha yokire kiriha biro yakwa yothe na ndanathie ki thibitari ya thirikari tondu initially ni kuririkana ginya Moses Kuria makigeria gutuiguithia maugaga aca ndungithianga kan ucoke o expect ati sha ni gukurihira biro rengia kurihira thika level 5 haya wakora mundu ni athire a private hospital kana a mission run hospital na arihirwo biro yothe formula ya gwika maundu maya mothe ri iha ngucoki haria munyuie gutwiraga atiriri civic education mwambe muke mututhomithie mutwire atiriri mathabu manya mweno system ini ri mathiaga uu kuma haria wambire gwika remittance ciaku ati we kuma mushara-ini waku tukurengaga kina we wi mundu wa self employment inaia turakurenga kina mathabu maya mothe maturanirio kigina giki gia shari allocation ithiaga uu mundu wa cancer ithiaga uu mundu wa pediatrics ati ni uratwarite kana thibitari kareko surgery kurathi uu hatire mundu ra explain maundu macio koguo guka gutwira kina nikiraruta wira ithwe ni ithwe recipients ni ithwe consumers ni ithwe customers turakwira Kenya mugikiri
itiraruta wira na angikorwo nikiraruta wira ri gitiraruta wira uria mureciria nikireka atia nikiraruta wira affordable housing ni tuonete videos kundu interior Samburu ginya locals ne maroria ici no urakirwo tondu tio wene ugathi kugura nyumba Samburu aikari kune maroria o enye aikari kune maroria yani bari gundu kikirathie na mbere koguo ngwiciria haria 2024 ri tugwika maandamano na nie ndari umwe waria mari street ni tugwika maandamano ri ni tweraga wari bara ni tweraga thiri tondu gagitongoria ha mugenda no tutongorie mugigo mwena demands mugetha ici twambiririe waruruke uria ni atia murenda no ni tweraga thirikari ino ndirathikiriria muingi ndungikorwo wokire ugithaitha andu a bururi uyu makuhe kura ati hindi ya kuhoya kura ni uramabatara tondu ndungihota kuingira wabici iyo utari naki na kura ciao na hindi iyo ni uramathikiriria uria maraiga tondu hari kindu urenda kuma kuri yo ucoke riu uheo giti giki utuike utire undu wanjiku oi kiria giothe kiumaga kanua-ini ka wanjiku ni wana ati riu we niwe utongoria-ini riu ugatwira eterera itwambe twike atia turute wira kahinda ga kuheo space ya kuruta wira ni mahirwo mokire undu wa mbere mari Kasarani kana mariki gacagua gitwira turengerire turakora hotiri ona ndururu ukuririkana ngiro gutire ndururu tukimahe 2022 kuota ya mwisho ria yatigarite 2023 yokagwe kurika niguo riu andu Kenyans mabirie kunegena nigetha i build up momentum nginya June 2024 kuma hindi yo ri turambia kunegena 2023 riu hindi yo ni waheo time ya kuruta wira riu ni feedback urambia kuheo na ni wagirwo ni guthikiriria ground ndomithikagiriria tu o riria uretha kura ground no nginya umithikiririe nginya riria urekatia riria uraruta wira sawa 20 last year ri kuria ndutaga wira twakorwo tuhetwo assignment ya guteithia county government ya Lamu mathondeke investment policy yao ya mbere tutikarire wabici tugithoma maripoti tukiuga Lamu kuringana na uria ripoti ici irauga ri industry iria cingitherema gukuo ri ni ici na ici na ici twekire desktop research tugicoka tugithie nginya Lamu tugikora arimi kuria Mpeketoni aria marimaga cotton na ki tukiona jinari yao magitwira value chain no ithiago maundu maya nigetha industry no ihote gukura wega tondu Lamu makoragwo mathakagira number 1 kana number 2 in cotton production ya Kenya maundu maria turabatara nigetha tuikare hau number 1 number 2 ri ni kina na kina koguo ri agikorwo ni support ya county government tugenda yukio agikorwo ni support ya national government maran programs ta ici agikorwo ni investor uroka maya nimo maundu magiro nukorwo makimenya nigetha governor na andu ake maikuria ri makiambia riu guthondeka watho uria ukamateithia ku implement investment policy ino ri matireka maundu matara reflect reality ya Lamu matireka maundu ati investor agoka ningiambie kuigatwo ni ikaria ku Lamu thikari ino 2024 ni eriro ndirathikiriria na nginya umuthi uyu bado ndirathikiriria ukarabati ucio mekire ni kurehe baba hakuhi magitwiraga ni marenda gu preserve thayo wa bururi ri bado matiratuigwa na nikio katiba yatuheaga public participation tondu Wanjiku ni atwikaga ndari na uge koguo katiba yageragia kuhe Wanjiku opportunity ya kumuhe uge ni aigwikane no ngaiguithania bado na ngagetekania na wakiri atiriri Wanjiku bado ndangigia na uge agikorwo ndari no menyo absolutely okay ngithero ero kamira atirire fafa mathama itu kucio tugetiriha roho wa muthuri ti Moi wa Kibaki ukirorera muthenya wa muthi no etire itemi ria kira kuhe Kenya 2010 constitution kana itanacokia kiuria kiu ni ungiareka maundu mahangite in the air kuringana na migwetere yaku ya maundu no uhate kumanya kana kodi mathama itu ni mathira na ihenya itanoka hau number 1 no kugwetete ati twathagwo ni wa iguru transition authority kipengele kia mugwanja kia watho wa transition yugite you are answerable to no one other than the people of Kenya koguo ni ndiare answerable to iguru and I was not answerable to the office of the president. I was answerable to the people of Kenya. And I gutari mundu ngianjathire ona National Assembly ona u no riu tondu National Assembly nio machaguritwo by extension nikio ndathia kuri wana kuri Senate kuma reportera acio nio mari the people of Kenya no na matingia force rege kiuria itekwenda. That's number 1.
I was not answerable to the Ministry of Devolution. Number 2, uhoro wa civic education. Kindu kimwe kia indo iria ndaneanire ni iruku ya framework ya civic education. Tukiuga civic education yagirwo gukorwo ekuo miaka 15 years. Koguo ri ni thirikari yaregire utongoria kiria no part of the things we devolve kana twaheanire gwi thirikari ri ni framework ya civic education miaka 15 gutigira hau ucio ngiri ndenda mumenye devolution gutikumata uri uramiona thini wa thi World Bank yugite it is the most ambitious, it is one of the most ambitious and one of the most rapid processes in the world. Kuo no ngithi bururi ku kana uriku wewe guku ndani urona devolution ndio ndwereka no World Bank yonete ati thini wa thi yothe kuria makoragwo mari itu niyo ibere muno na niyo most rapid irathi tengerete muno tondu icio ingi cietagwo decentralization. No itu twamitire devolution extreme sense ya kugayana thirikari kugayana na banga uguo ta buri thirikari kene maundu mayo ria nene kene maundu mayo na hatie giathere ingi. They are distinct but consultative. Absolutely. Koguo we have 48 governments na tungia kumenya uguo ati ni twagire na 48 governments. Koguo wathani wa Kenya wathire kuri andu nigetha unyitire kipengere kiria kia mbere the sovereign power belongs to the people. Now it belongs to the people through devolution. Tondu mena government ciao kuria uria twagayanirwo 47 counties. They are constitutional constituencies. Ya mwisho hau uguo juge doctors ni wati uhoro wa doctors ni waragio muno tutirana ona ni ndoretio thiku igire ithirite ni mundu akinegania ni mwatuhitirie muno ni ndagitari wa njiraga wathondekaga handu jugire haria one of the biggest functions ndatwarire ni urigitani umenye ati miaka 13 nigetha tware urigitani thini wa matura kana thini wa counties riu ni kuongererekete out of 8,000 facilities in 13 years ciongererekete giri ithathatu. That is hospitals, level 4 hospitals, health facilities na dispensaries 6,000. Twako adata divovire madagitari mari 800 riu ni giri 5 adagitari ara mandikitwo ni county nathi kana nurses mari giri 6 aria mandikitwo riu makinyite 30,000. Riu ukinegena uhoro wa urigitani ri indo icio ciothe irathi utongoria na kwambatiria na kwaramia health riu nyamu ni roragwo in its own perspective, but on the overall wajuria kana Mwai wa Kibaki no etire katiba tunajuria kana no etire devolution mbere tondu nitwakiaritie nao nijwe mwaragi wari umuthuri ndanerwo handu nyamu ino turende succeed no tutie ni ndungi wa nikio mwanyandikire koguo nijwe Mwai wa Kibaki korwe mwe no etire devolution hari akinyite not all devolution ndigiokire na maguru mayo itagereire thigwe katiba ri it means no etire katiba muno ona hari akinyite maundu macio mothe twauga ikinya ria mbere ni kwamba kugetura wambe ume haria weyohete ni twagetura twaheana opportunity ya ku improve kugwa ikorwo kuri kundu gutaiganire ri icio marauga 20% induri icio no kukarabati kugwa kuratirira kugwa ri twina munyaka muno ati ntwahotire kugetura haria na tugingira wathani mweru ungiatwa miaka ingi mingi muno na bururi uture wi thutha Mwai wa Kibaki haria ri ni etiagira constitution kurikia turarikia na gohopu ungitwo ringi ni uraigwa tawi na mayu makurikia mwaka ucio wa tigeti atiriri riu ni ndi na muingi muno tondu riu ndwenderera ndinjara ndaigua ngeine inoguo ni urona mageca general agiuma bara-ini athie nja ati ni ahonokire ndoragirwo umwira acoke akamirikie athia riu na
hinya muingi makiria riu ni ndina hinya muingi muno na njugaga ona taro nyamu parastato ici cikoragwo cigwite kana iremete njugaga kai president yatangetheria igwite piu anengere hera mundu anjiria ati no arugama gite gia senate ni ndirugamaga ndera mware wakwa haha ati ni siasa is not my food of it's not my peace kwa uguo ri atire handu ni ndina bata na gite kia Kenya ucio ri no kunyenda nyendete ti kukuhenia na aranyendera wega mere kwa heri na nuturikie no ngimera kwa heri mere atiriri please governor itu thibitari icio uraka agikondo ngithondekerwo kamurimu karia kanini fiwe na kori ona ko ni karawete moguo ri ni njui ni uri ayembe ukiria andu ngingira thibitari ona ngigwa ni kura twaro no kuhona ri please be fair thondeka nyamu ngithondekerwo thondeka ECD mwana waku kana mwana waku agithomera tio thondeka ECD tari cia guthie kundampira andu but bottom line owo muthuri weuga devolution no yegituteithia na bisho ni nyingi muno it is a lot of money please reha adu awira faga mutaratara tiga ku complain ati ni mundu weta control of budget faga mutaratara waku na njira njega niguo korwo na time ya ku respond kugigia na issue control of budget areas please reha adu awira it is very painful matari arihe asante Dokabu mamenye na urarugama Kiabu incoming governor. Absolutely. Well done. Atiriri hemudo rauga, the lady is very articulate. In fact, there was no need of introducing SHA. They only had to crack a whip on the rogues in NHIF. Simple. Akauga, what they did was only transferring the monkeys to a different forest. Mere kwa heri. Gimwira kwa heri, eroreri kiria ngumuhoya. Ni tumenye history itu, ni tutikire guthoma, tumenye kuria tumite ta bururi na twithuthurie na twiyurie ni kutwerekeire ta bururi na tumenye katiba eno ri ni getha tumenyite na tukorwo nayo umuthi uyu ni andu ingi muno makuire na manyaririrwo ni getha tukorwo na wiathi uria twina umuthi na katiba eno koguo tugithoma ri wa mbere tuthome katiba eno ni getha tumenye mawatho maitu uria maraiga tumenye rights citu uria cihana nigetha ona tugithie guthurana ri tukamenyaga ni aturatuma mawabici maya na uria magirio ni guturutira wira na turirikane wira witu nduthiragira haria irebe-ini ati warikia guthurana ukauga waku ni warika aca warikia guthura MCA waku mubunge governor senator na woman rep na nginya president ugacoka ukanyitana nao hau hangi mukambia kurania ciuria watwireire kina tukinyitie ha na niho urabatara uteithio witu ta muingi asante hawa mere tu kwa heri tureketie athikiriria ndenda kuga kipengele kia mbere kiugite the sovereign power of Kenya belongs to the people kana hinya wa wathani wa Kenya ni wa andu kiumbe na tonto murehire devolution ire mwitikire muoe hinya ucio na mukoragwo mwe hakuhe muno na wathani wa counties na mukeraga governor wanyu mukera MCA wanyu mukera mundu uri ongi wothe uria murenda tini tawaletea muriuga tunataka muneo kiria gikianyu na muge uria mukwenda gwathwo asante ni gatho nyingi muno turekeria ujamba yake tuma na anambea Njoki wakiri na Sharuthi Munywi wakiri na newenda gite kia governor na Fafa wakiri ne ufati kumenya na wakiri wakiri mudhuru tukirutete wira na ni wakiri na furugo asante sana thank you muno kuthoma tujenga okay Jakubu emweinya reke gukiriria kwanyu kuruta wira waku nigetha mutuike andu agereru kona na angi mutare na undu mwagite kiambiria 27 28 kai arokuhe ime ria iguru ona unoru wathe na uingi wa ngano na wa divei yake ya muhihano na ningethi mo 24 ithano ugi mbere ya hinya na kukugia na ugi kwifata gukira kugia na hinya njengano turiria andu mathie na mbere na guthoma nyamu ino iretwo ya 2026 Kofi Annan Foundation ironania ate kuringana na uria kuroneka ari warning ni ati twa gwikora haria twari 2007 ichujike 84.1% njengano gwironania tondu ati maundu maria matumire tukinye no maroneka haria maundu macio iyo ti report yakwa
nä riboti ya Coffee and Naan Foundation no gå tonya tå ng'enda-inä njega wandä nä njå 84 na kä tå kå ragia baba kuma kå rä a moro na atä 84.1% ona ta kå ngä na thigithigi maå ndå maga kå rorwo rä a kwagä rire. Asante gä ni amugeithia Hoswen Kinodia kajira salimia my brother Munyui absolutely na akauga ona ngugeithie muno hekiurie kuritie no ni mathaa mathie muno uliza Mwangi whether regional blocks formed by counties are still working and what challenges did they face. No ni mathaa makoro mathiete muno asante sana kuri inyuothe mwakoro mugitwirora rucini rwa muthi ririkana hinya wothe wa katiba ya Kenya we mwiroreri witu niwe winaguo. Katiba belongs to the people kugo hinya wothe we moko-ini maku hinya wothe uria uhetwo we wa ku make sure ati no wathura atongoria aria magirire atongoria aria megutwara gikiro kiria kingi no ririkane mutongoria uria uthuraga ni mundu uhana tawe kugo ni gicicio giaku we mwenyewe kugo ukioya makinya maria urakinya ririkana njiarwa ciguka Kibaki agitindikiriria gatiba njeru ni njiarwa ici agency ya onete akamenya ni gugoka mbeu njithi na ingigoka kuhane ona ri tukamathondekera rucio rwao atia onawe ukioya makinya maria uroya magucaria atongoria aria ukwenda gukorwo ugicagura ririkana tiwe ni rucio rwa ciana ciaku muthitho wa ciana ciaku mutindie thayo ngirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.